Are you married? Nĩ twaremwo. Atĩ am I married? Yes. Not anymore. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka kaĩ Njeri onete mũndũ? Nĩ kĩũria mashabik ake na arĩa Muigai wa Njoroge makorwo makĩũrania nĩ ũndũ wa ciugo Muigai akorwo akĩmandĩka nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Na angĩkorwo kũrĩ kĩhiko gĩkĩraga andũ ciũria nyingĩ nĩ gĩkĩ kĩa Njeri na Muigai. Njeri nĩ erĩga kwĩyumĩria agĩkorwo akĩitũrũra na akĩaria ciĩgiĩ mathĩna ma kĩhiko gĩake na Muigai, na hau akiuga she has decided gũikara arĩ mũtumia single ũtarĩ na responsibility cia kĩhiko. Macio mothe makiumaga mwena wa Njeri. Muigai akĩonekana gũthamĩra kwa Nyakiambũri Queen Stacy, kũrĩa erĩ acio makoretwo magĩcokerera mũtũrĩre wa wĩthĩ ũrĩa matagĩikarĩte hamwe, kuona ũcio Muigai aũtandukĩte na Njeri. Na kaĩ Muigai aramici Njeri? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa macambĩki makorwo makĩũrania thutha wa kuona video na caption Muigai akorwo akĩmandĩka nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, kuona ti mũtugo wa Muigai kwaria ciĩgiĩ kĩhiko kĩao na Njeri gũkũ nenda-inĩ. Na ũmũthĩ nĩ aingĩra nenda-inĩ ciake na onania kũrĩ na kaũndũ karamũthumbũra kegiĩ mũtũrĩre wake na mũtumia ũyũ wake wa wĩthĩ Njeri. Akorwo agĩpostiga video gaka na caption yakorwo ĩkĩgucĩrĩria mawoni ma andũ, na ũkoretwo akĩũria Njeri gĩtũmi gĩake kũmũima thayũ kĩhiko-inĩ kĩao, na nĩho akorwo akĩgucĩrĩria mawoni ta ma ũyũ akiuga, "Once a blind person starts to see, the first thing to throw away is the walking stick that has helped him or her." Tukirona mwena ũyũ ũngĩ wa Njeri, tondũ nĩ tũkwendaga kũmenya kĩrĩa gĩagĩtũma Muigai akorwo akĩmandĩka video na caption ĩyo, nĩ twakorwo tũkĩona Njeri ta gũithagũithĩtie marakara marĩa marehaga njatũkano na mũthuri ũyũ wake. In fact, nenda-inĩ cia Njeri, makĩria ha FB page, ĩronania ndariri cia erĩ acio gũkorwo macokanirwo, kuona Njeri acenjetie rĩtwa rĩake kuma Njeri wa Muigai tu Njeri wa Muigai wa Njoroge, mũgarũ na ũrĩa ehĩtĩte rĩrĩa ekaga interview na Muthoni wa Kĩrumba, akĩonania arĩ na nginyagia meciria kana matanya ma gũcenjia rĩtwa rĩake nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na egutie rĩu rĩa Muigai. No rĩu Njeri akonekana gũkorwo agarũrĩte meciria macio na agakorwo akĩongerera Njoroge harĩ rĩtwa rĩrĩa akĩĩtaga Njeri wa Muigai, akauga we to Njeri wa Muigai tu, no nĩ Njeri wa Muigai wa Njoroge. Na rĩngĩ nĩho twagĩkorwo tũkĩihũrĩria Muigai arageria kuorota maũndũ marĩa makĩrehaga nganja na misukosuko kĩhiko-inĩ kĩao. Gũkũ arauga atĩ rĩngĩ ũimani ũyũ wa thayũ gatagatĩ wake na Njeri nĩguo watũmĩte kĩhiko kĩao gĩkorwo gĩgĩthira, akĩririkania Njeri macio na kuonekana ta arageria gũ point out maũndũ macio nĩguo kwagĩrĩra maũndũ, kuona Njeri onake mwena wake nĩ areka tũmaũndũ gũkũ social media tũronania nĩ arageria gwĩkĩra effort rĩngĩ nĩguo kĩhiko gĩkĩ kĩao na Muigai wa Njoroge gĩkorwo gĩkĩrũgama. Nenda-inĩ ciake akiuga we to Njeri wa Muigai tu, no nĩ Njeri wa Muigai wa Njoroge. Nĩ ngwenda kũigua mawoni maku, tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section. Na angĩkorwo nĩ wakinya to this point of the video, no nginyagia ũkorwo nĩ ũra enjoy video citũ, koguo make sure nĩ ũra turn on that notification na ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie in our next one.